Akenya makoretwo magĩteta ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, makambuni maingĩ magĩthiĩ o na mbere na gũbuta andũ mawĩra kumana na wagi wa mbeca. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Augĩte atĩ thĩna wa kwaga mbeca cia kũigana nĩguo kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa 2019 na 2020 umanĩte na mathĩna marĩa magũmĩire nginyagia mabũrũri ma na nja na oho gũkorwo ithondekete bajeti nene gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa irĩ nakĩo. Trade wars iria ciĩkuo gatagatĩ wa China na US nĩ igũkorwo ikĩ affect kana igĩthĩnia mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Ene kandarathi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o nao makoretwo magĩtiganĩria tabarĩra itiganĩte kumana na kwaga kũrĩhwo. Kĩmani akiuga gũkorwo ene kandarathi na ahũri biacara matekũrĩhwo nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa kĩhutĩtie wonjoria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ thirikari gũkorwo ĩnyitĩte mbeca na kwaga kũrĩha andũ arĩa ĩna mathirĩ mayo, na ti thirikari nene mũno nginya thirikari cia kaunti. Mateta maya makĩrehe mbica ngũrani na matanya marĩa Akenya marĩ namo tarĩki ta cia ũmũthĩ mwaka wa 2017 rĩrĩa meyumĩrire na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa Njoko gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ufisadi Kenya korwo no upunguzwe ona tũtingĩthiĩ nja kũhoya mbeca. Maũndũ marĩa thirikari yatwĩrĩire ĩhingĩtie nuthu yamo. Tunaendelea hivyo sana sana, wakati sana sana pande ya elimu ni mzuri sana. Kũringana na mawoni ma Akenya matiganĩte, ũteti ũrĩa wacokire kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩu nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ mathĩna ma kĩwonjoria marĩa magũmĩire bũrũri. President ageria kũrũa na corruption, gũtirĩ andũ tũiguaga makĩohwo kana mbeca igacoka. Mawĩra ma appointwo andũ akũrũ arĩa maihũrĩtie mbia bengi. Mũndũ wothe wĩ mĩaka kuma 35 gũcoka na thĩ, mũtũrĩre wake nginya gũkinyia irio metha-inĩ, gũtirĩ ũndũ mũritũ rĩu ta ũcio. Kũringana na ataaramu matiganĩte, rĩciria rĩa thirikari gũkomba mbeca mabũrũri-inĩ ma na nja nĩkuo gũcũngĩrĩirie mabengi kũima ahũri biacara nini mbeca na handũ-inĩ hake bengi cigakombera thirikari. Ici arĩ imwe cia itũmi nyingĩ iria cionekete gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa mathĩna ta maya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi. Iko focused.